Na depression nĩ ũndũ wa gũkĩraga nĩ ũndũ wa wendi wao. Tigaga gũkĩra nĩ ũndũ wa wendi waku. Reke wendi waku ũkage namba igĩrĩ kuma wendi wa Ngai. Mwĩrage atĩrĩrĩ, reke wendi waku wĩkĩke. Tondũ wamũrekereria maũndũ mothe moka rĩ, gũtirĩ marĩgũkuaga ta mbathi, my friend. Na no gũkwagĩrĩra na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũkui. No mbere ndaya nĩ ũndũ wa ciana iria irarĩkirie form 4 na andũ arĩa marenda gũthiĩ thukuru njega nĩ ũndũ wa Bishop Mahiaini Girls High School, Bishop Mahiaini Girls High School na Bishop John Mahiaini Junior School nĩ thukuru cihandĩtwo mũthingi-inĩ wa gĩkristiano atĩ mwana waku ona wamũtwara kanitha ũmũtware maũndũ-inĩ mangĩ athiĩ cukuru athiaga agatharũrio maũndũ macio mothe tondũ metĩkagia maũndũ marĩa ciana cia ingĩ iraigua na nĩ ũndũ wa peer pressure rĩ, rĩmwe nĩ maremagwo nĩ gwĩtiria na nĩkĩo Bishop Mahiaini Girls High School na Bishop John Mahiaini Junior School mokĩte haha gũtigĩrĩra atĩ mũthingi ũrĩa watwarĩra mwana waku nĩ mathiĩ na mbere na kũũnyitĩrĩra na nĩ mekaga counseling angĩkorwo mwana waku ena mathĩna mũno makĩria tondũ ciana thikũ ici mena thĩna makinya teenage nĩ marakorwo na thĩna mũingĩ mũno gagĩkorwo nĩ ũndũ wa aciari gũkorwo hĩndĩ most of the times me wĩra-inĩ rĩ matiramenya maũndũ marĩa ciana ciao iragerera ũgagĩkora ciana imwe ciĩna mathĩna makĩria magakiuga atĩrĩrĩ nĩ mekaga counseling kũrĩ arĩa marabatara na makamarũmbũiya na makinya makinyanĩru na nĩgetha iroto ciao cikorwo ciĩ cia gũka kana cia gũtuĩka cia gũkinyanĩra. Na nĩ metĩkĩraga ciana ciothe tondũ maugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana mũkĩgu na mwana o wothe aheagwo mweke mũkinyanĩru. Na nĩkĩo gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC kĩrokire nĩgetha gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana ũra categorizwo na marks iria agĩa tondũ nĩ kũrĩ ma engineer, nĩ kũrĩ matagĩtarĩ, nĩ kũrĩ ciana ingĩ ciĩna taranda itiganĩte. Na nĩkĩo Bishop Mahiaini Girls High School na Bishop John Mahiaini Junior School mokĩte nĩgetha gũtigĩrĩra ciana ciaku nĩ ciagĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ marakĩrutwo maũndũ matiganĩte ta ũrĩmi, kũruga, gũtuma, mathako na mangĩ maingĩ. Makoragwo hakuhĩ na Keno, makoragwo hakuhĩ na Keno taũni, barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ mwena wa Nyĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩna mwana rĩ na nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩmũtwara kũu rĩ, ndũkĩmahũrĩre thimũ namba 0722 304 614 0722 304 614 kana 0741 201 552 0741 201 552 na kwĩna January 2020 intake. Bishop Mahiaini Girls High School na Bishop John Mahiaini Junior School nĩ thukuru ũhandĩtwo thĩinĩ wa mĩthingi ya gĩkristiano. Thĩinĩ wa studio muthenya wa umuthi thiini wa Foi wa Kiratha twina athuri eri a kuma kuria na Musako ni undu wa ukui na nigetha makorwo magitwira maundu maingi megie ukui. Ni Kirithimathi ni gukorwo na maundu maingi, matereba makienda guthii squad ta igana, kuri mundu urenda guthii Naikuru, kuri mundu urenda guthii naku, magacoka magacenjia mbao agakuanga naku ni undu wa gukorwo makihikahika. Riu ri hihi ri mena mibango iriku? No mbere ndaya, athuri. Nĩ kwega mũno. Mũrĩega? Rũcinĩ rwanyu nĩ rwega? Nĩ rwega biũ. Karibuni sana. Nĩ mũrokire? Tũrokire huratĩtĩ. Karibuni sana. Mumire mwena ũrĩkũ? Ithuĩ tumĩte tũrĩ aikaria gũkũ Nairobi, no gwitũ nĩ Mũrang'a. Nĩ Mũrang'a. Nĩ Mũrang'a. Rĩu tumire o Nairobi. O ĩno? O haha Globe? Aca. Na kũrĩa hakuhĩ na Kamĩtĩ. O Kamĩtĩ. Karibuni sana. Hihi nĩ ũmageithie kamera namba ithatũ, ũmere rĩtwa rĩaku, nĩ kĩ wĩkaga, na nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti. Marĩtwa makwa nĩ Samuel Wangigĩ, chairman Inamu. Wĩra wakwa nĩ wa biacara ya matatũ na nĩ wĩra ngoragwo nyendete, nĩ passion yakwa. Karibu. Mũthuri, kũhana atĩa? Tina ũru. Rũcinĩ nĩ rwega? Ũhoreru. Ĩĩ, nĩ ndona nawe nĩ wahorera. Ndũkĩmageithio nawe haha kamera ĩno. Nĩ ngũmũgeithia rũcinĩ, njĩtagwo Anthony Mwangi. Na niĩ nĩ niĩ ndabaragĩra ũkui na ũkinyanĩria thĩinĩ wa kambuni ya NAM. Rĩu rĩ twĩ haha nĩgetha kwarĩrĩria, nĩ wona kirithimathi nĩ nginyu na mũkĩinũka rĩ mũgĩkue mũndũ kĩheo, ithuĩ ndona thutha waku hena Ĩĩ, nĩ ngũkua. Ũkwenda kĩheo ta kĩrĩkũ rĩu we? Ngwĩka ũguo ĩ, ngwamba gũciona. Ĩĩ, wambe. Hĩndĩ icio nĩ cierĩ. Ciria ici iria mwĩ nacio thure tondũ rĩu githĩ. Ĩĩ. Christmas nĩ nginyu. Na hihi no tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, mwĩharĩrĩirie atĩa ta inyuĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, akui anyu rĩu nĩ megũkinya ũrĩa kwagĩrĩire, arĩa mũrakua? Wa mbere nyambe njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa Kameme gũtwĩta gũkũ twarĩrĩrie ũhoro wa ũkui. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũkui tũrarĩrĩria rĩu ĩ ta bũrũri wothe, no twĩtĩtwo haha twĩ NAMU. Nĩ ndikũcokia ngatho, no twĩna mikakati twĩkĩrĩte mĩritũ mũno ithuĩ ta kĩama kĩa NAMU, tũmenyerere akui arĩa tũrakua gũtikagĩe na kĩndũ gĩgũtũma andũ marĩre kana gĩgũtũma andũ maigue kĩama gĩkĩ kĩa NAMU kĩheaga andũ services cia gũthiĩ Mũrang'a. Rĩu nĩ tuoete Mũrang'a tũrathiĩ nginya Kangarĩ. Na wa mbere njokerie andũ a Kangarĩ ngatho, rĩrĩa twaheirwo marũa ma gũkua Kangarĩ nĩ twamatũmwo kwamũkĩra andũ biũ, ko marĩ na mbũri nĩ mangĩatũthĩnjĩire. Ĩĩ, andũ a Kangarĩ. Koguo nĩ ngwĩra andũ a Kangarĩ nĩ thengiũ mwena wa ũkui. Rĩu mikakati ĩrĩa tuoete, wa mbere nĩ kwamba kũrora ngari citũ, speed governor inspection ya NAMU, gũthiĩ ũkĩnyitaga ngari, tũrathiĩ tũkĩnyitaga, tũbangĩte kũnyita ngari ikũmi ikũmi o mũthenya, tũgaciĩ tũgeta andũ arĩa metwĩkagĩra speed governor, makamba kũrora kana governor ĩyo nĩ valid. Ĩyo nĩyo step ya mbere, nĩgetha tũkorwo ithuothe ngari citũ ciothe ikorwo ikĩruta wĩra na njĩra, tondũ speed nĩyo mũno ĩtũmaga ngari ciĩke accident. Nĩguo, na tondũ nĩ ahutĩrĩria ũhoro wa speed governor, kũrĩ hĩndĩ ndĩraiguĩte kwĩna mathĩna ma speed governor, mũkĩrwo nĩ mũgũcenjia, nĩ mũracicenjirie kana? Ah, ũndũ ũcio wĩ kuo, no twambe tũcokerie thirikari ngatho, nĩ tondũ ti maũndũ mothe mokaga moru. Rĩmwe maũndũ nĩ mokaga tũkamba tũkagĩa na resistant, no mwacoka mwathiĩ ũguo nĩ wonaga maũndũ mau ta me mega, tondũ thirikari ndĩratũteng'eria. Kĩndũ kĩa mbere, ngari yaku ĩgĩthiĩ inspection, akorwo ĩgathiĩ, okorwo ngari yakwa ĩgathiĩ mweri wa 9, gũkorwo na gavana ĩyo ndĩrahũthagĩra, no ngĩthiĩ inspection nĩguo ngekĩra gavana ĩyo, koguo tũtirateng'erio. Kĩndũ kĩa mbere, twambe tũcokerie rũhonge rũu ngatho nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ihinda rĩu, gũtirĩ mũndũ ũrateng'erio. Wa kerĩ, mikakati ya barabara nĩ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ na andũ nĩ magaga kũmĩrũmĩrĩra, no kwĩ mikakati ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ kĩama na ĩkaigwo nĩ thirikari, tondũ ngari ciothe cia nja, ngari yumaga Nairobi ĩgathiĩ Murang'a, ĩgathiĩ Gĩtui, ĩgathiĩ Naikuru, kwĩna nyamũ tũhetwo nĩ thirikari, no nginya mũkorwo macio, ĩtagwo fleet manage system. Ĩyo ĩkoragwo kwa NTSA na mwĩnayo kwanyu, koguo ngari yanyu ĩngĩteng'era, NTSA nĩ ĩrona ngari nĩ ĩrateng'era, na inyuĩ mwĩ wabici nĩ mũrona ngari nĩ ĩrateng'era. Ĩrateng'era. Koguo nĩ mũkũhota kũrora gavana ĩyo narua, tondũ indo ici nacio igĩthondekagwo na nĩ technology, nĩ macini, no ĩkĩfail no nĩ mũhotaga kũingĩra haraka na mũkarora nyamũ ĩyo. Koguo tũngiuga atĩ tũtikũhota kũrũmĩrĩra, no gũkorirwo ona ithuĩ twĩna negligence itũ ya kwaga kũrũmĩrĩra, no nĩ twĩkĩrĩte mikakati ĩyo na tũgathiĩ tũthũrimĩte ngari icio nĩgetha andũ matigeke ũrĩa marenda, tondũ no ũngĩenda gũthiĩ squad 10 na ngari ĩna gavana ndĩngĩkĩhota gũgĩthiĩ, yeah. Sacco rĩ, kũrĩ ũndũ ũmwe andũ matarĩ makũrĩkana, ona no nyende mũkorwo mũgĩthathaũrĩra andũ. Sacco, tiga rĩu inyuĩ tondũ nĩ mwakĩrehirwo hamwe rĩ, yokire gũteithĩrĩria mũthii nakĩ? Yagĩrĩire nĩ maũndũ marĩkũ mũthii atoĩ megiĩ sacco mangĩmũteithĩrĩria we thĩinĩ wa thabarĩ yake kana thĩinĩ wa rĩrĩa arakuo? Ĩ, handũ hau nĩ hega mũno, tondũ ana nĩ ndĩrecirĩtie ũhoro ũcio hwaĩ, nĩ ũndũ wa thirikari nĩ yekire wega nĩ kũrehe mũndũ wothe wĩna matatũ. Niĩ ndĩ wa Ngigĩ, ndikagũre matatũ thiĩte kũmĩikia bara nyambe ngerere sacco, ngorwo ndĩ thĩinĩ wa sacco ĩyo. He nyamũ ĩtagwo TLB, na nĩyo ngwenda andũ mamenye mũno. TLB ĩkoragwo ĩ marũa maheanĩtwo nĩ thirikari, na thirikari ndĩheaga mũndũ individual, ĩheaga sacco. Sacco ĩyo nĩ njĩtĩkĩrie kũoperate barabara, na kũĩtĩkĩrio wagĩrĩirwo gũkorwo na ngari 30 nĩgetha ũregister sacco yako kwa NTSA. Koguo wĩna ngari 29 nĩ ndũngĩ register. Ũkorwo na ngari 30 na ciothe ikorwo i compliance, ciothe ikorwo ciĩ njega, speed governor na indo icio ciothe. Ũndũ wa kerĩ, sacco ĩteithagia mũthii no na athiĩ aingĩ matiũĩ hana, nĩ ngwenda mathikĩrĩrie na nĩ ngũmahe kisa gĩakwa niĩ personal na ti gĩa tene, nĩkĩo rĩu mũthii wothe wĩ ngari-inĩ aingĩra ona ngari ĩyo, ngari ĩyo ũngĩoya number plate ya ngari ĩyo ũtũme kwa NTSA, nĩ ĩgũkũhe rĩtwa rĩa sacco ĩyo, na ĩkũhe rĩtwa rĩa chairman na vice chairman wa sacco ĩyo. Koguo ikanga kana ndereba angĩkũhĩtĩria, woe namba cia ngari ĩyo ũtũme kwa NTSA, namba ĩrĩa ĩkuma ya mbere nĩ yakwa ya chairman, yume ya vice chairman. Na operation manager. Tondũ operation manager e barabara. Ũyũ ndaingĩraga obici, wĩra wake ti wa obici. Nĩ njigue Mũrang'a, Keno, Kĩgumo, kũu guothe, na nĩ aingĩ. Rĩu koguo mũthii amenye ũguo mũthĩ. Atĩ no e ngari ahĩtĩirio, arumĩtwo kana atunyĩtwo mbeca, athiĩ kwa NTSA rũrenda-inĩ. Athiĩ rũrenda-inĩ. Rũrenda-inĩ. Atũme namba ya ngari ĩyo. Ĩrute rĩtwa rĩa sacco ĩyo na chairman. Ndĩkũruta mwene ngari. Ngari yaingĩra thĩinĩ wa sacco, ĩtuĩkaga ya sacco. Ĩtuĩkaga ya sacco, ndĩtuĩkaga ya mwene. Mwene monanaga na mbia ciake, no ngari nĩ ya sacco, na nĩho andũ aingĩ mariganĩirwo. Ta rĩu ngũkũhe kisa kĩnini tu haha. Ngari ya Namu yumĩte Mũrang'a, ikanga rĩkaruma mũthii, na nĩ mũtumia, akaingĩra borithi akariboti ngari. Mũthigari ndakĩũĩ, agakĩrora ngari he namba, akahĩkaruta rĩtwa rĩa chairman, kahũrĩrwo thimũ. Ngerwo ndere ngari ĩna na ndereba ciũke borithi. Ala. Nĩkĩ mũnene cieka cieka na mũtumia aria nake, mũtumia nĩ kũrĩra ararĩra. Harĩa ndarĩ ndetire ma direct andũ aya angĩ aitũ, tũthiĩ ngari ĩyo tũhũrĩre ndereba oke. Na tondũ hwainĩ nĩ kahwainĩ, ikanga rĩrĩhagĩrwo na kũrĩ kora ĩ, na nĩ ikanga rĩrumanire ĩ, ũgwĩka atĩa nĩgetha ikanga rĩrĩ rĩnyite na rũciũ kĩroko rĩamenya nĩ rĩripotetwo rĩgũthiĩ rĩkũra? Rĩkũra. Rĩu nĩ kũmenya ũrĩa ngũrĩnyita. Ndarĩnyitire na ndĩrarĩtwara borithi. Ndĩratigĩra borithi nĩgetha mwene ngari ĩno ũrehete Namu ĩ ndakaingĩrio thĩna-inĩ nĩ kĩrĩa nĩ ikanga rĩrĩkũ. Koguo neana ikanga. Nona rĩu mũtumia ũyũ nĩ amenyire kumanagia na hau ũngĩandĩka ngari namba ũtũme rũrenda-inĩ rwa NTSA, nĩ wamenya ngari nĩ sacco ĩrĩkũ ĩrũgamĩrĩire. Good. Kũrĩ ũndũ watũhĩgia atĩ no ũtũme namba kwa NTSA na ũheo arĩa marũgamĩrĩire sacco ĩyo, andũ matiramenyaga. Hihi mwĩkaga atĩa kũmotivate? Rĩmwe matereba nĩ manogaga mũno, tondũ nawe wĩna mũtwe mwega ndũngĩtũra na ngari kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ na ndũkũnoga. Angĩkorwo mũndũ atwaraga yake ũkanoga rĩ, mwĩkaga atĩa kũmũ-motivate na gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ andũ na nĩ maragĩa na kahinda kao ta andũ ona family ciao? Wa mbere, o toguo auga, wĩra wothe nĩ ũrĩ mĩnoga na nĩ ũrĩ mĩkakati. Na ithuĩ ngari, ndereba athiaga thikũ 12, akahurũka thikũ 3, tondũ twĩ ndereba arĩa makoragwo makĩhurũkia arĩa me wĩra. Koguo ithiũrũrũkana ũguo. Koguo hena ndereba ũrĩa ũkoragwo we ndarĩ ngari ĩrĩa acainĩirwo, no nĩwe ũthiaga ũriribĩte aya angĩ. Thikũ 3 no ume ngari-inĩ ĩno, thikũ 3 agathiĩ ĩno, thikũ 3 agathiĩ ĩno, nake thikũ ciake ikahinga 12, akahurũka thikũ 3. Koguo tũtiĩtĩkagĩra ona akorwo we wĩra waku woka mweri 24 December, na nĩguo kwĩna wĩra mũingĩ na nĩguo wagĩrĩire kũhurũka, no nginya ũhurũke nĩgetha ũyũ ũngĩ oe ngari, nĩgetha ũhurũke thikũ ciaku 3 wega, ũgĩcoka wĩra-inĩ wakorwo wĩ mũndũ fresh. Haya, tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩteretanga na andũ kuma kũrĩa na mũcako, tondũ nĩ ũramenya andũ nĩ megũkorwo magĩthiĩ mũno mũno Christmas. Thaa ici ndĩrenda kũhe kanya matereba na makanga othe, tondũ aya nĩ ana mũcako. Ndĩrenda kũhe kanya matereba na makanga makorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, experience yao ĩkoragwo ĩhana atĩa, hihi nĩkĩ makoragwo makĩgerera. To nginya ũgwete sacco yanyu, tondũ wahota nũĩ mahota gũgĩgweta mabutwo. Mabutwo To nginya wĩra. Ũgwete sacco yanyu, to nginya ũgwete kũrĩa ũrutaga, no angĩkorwo ndũrĩ ndereba na ndũrĩ makanga, ndũkahũre thimũ ĩyo tafadhali. Nĩ tũgũkũhe kanya kangĩ ka mũthii kũhũra thimũ, no angĩkorwo ndũrĩ ndereba na ndũrĩ makanga, reke tũmathikagĩrĩrie na nĩgetha maigue ũrĩa mangĩenda, kũrĩa mageragĩra, nĩgetha tũkorwo tũkĩmathikĩrĩria, nĩgetha matwĩre mateta mao. Nĩ ha mũngĩenda gũkorwo, mũngĩenda sacco nĩ ciangĩũkire na rĩngĩ ikoragwo controlled, mũngĩenda gũcenjerio maũndũ ta marĩkũ, kana mũngĩenda kwagĩrĩrio maũndũ ta marĩkũ? Kaũndũ karĩa niĩ ndorete ngona twa thirikari yagĩrĩirwo gũtwĩkĩra, kana njoe sector ĩno ĩ sector ya borithi. Ta rĩu December he tũũndũ tũmwe tũkĩte kwarĩ nĩ ũndũ wa December nĩ kuonekaga accident nyingĩ mũno. Ndarora na maitho ndĩ chairman, ngona ndereba nyingĩ nĩ ciumaga nja ya kaunti ĩrĩa mahetwo TLB. Tondũ ndereba wa Nairobi, ngũhe example ĩ, ndereba wa Nairobi, tuge gwitũ 44, ndereba ũcio nĩ ndarĩ ekĩra ngari ngia namba 5. Nĩ ũmenyaga ũguo? Ĩĩ, ndarĩ ĩkĩra. Ekĩraga 3, 2, 4. Nĩ wamũhe wĩra wa gũthiĩ Mombatha kilomita 500. Ma. Ndereba ũcio namba ithano nĩ akũmĩkĩra na ndarĩ amĩhutia na ndarĩ athi nayo ithaa rĩmwe. Ma. Non stop. True. Koguo ndereba ũcio excitement ĩrĩa yake ĩ ya namba ithano nĩ ngwenda ũnyite tondũ nani ndĩ ndereba. Nĩguo. Nĩyo ĩtũmaga maita maingĩ wone accident ikĩoneka. Oh. Ta rĩu ithuĩ Namu nĩ ndĩrabangire ingĩona ngari ya Namu nĩona private ndĩna ndereba 20 marĩ o Namu no mangĩthiĩ. Arĩa mena experience. Ĩĩ, no mangĩthiĩ. Ngari yaku nĩ yona private ĩ na ndũrĩ na experience ĩ yaku ndĩgũthiĩ, nĩ ĩno ĩgũthiĩ. Kana oya ĩno ũtinde nayo Mũrang'a, ũyũ oya yaku athiĩ Naikuru. Nĩ ndĩrabangire rĩu mũbango ũcio na ndĩna list ya matereba marĩa njĩkĩrĩte obici. Nĩguo. Maya nĩmo marĩthiaga any private ya Namu nigetha wepuke kũrehe tũtereba. Mũndũ nĩ agũka na kĩũga kĩnene arauga nĩ ndereba na nĩma wamũrora ũguo ĩ Ndarĩ athi long distance. Ndarĩ athi long distance. Mũndũ ũcio oĩ long distance nĩ Mũrang'a. Mũrang'a nĩ kilomita cigana? Na ũrathiĩ ũkĩrũgama ũgĩkuaga na wamũhe andũ maihũrĩte ũguo Mombatha. Nĩguo. Ngari ĩyo ĩgũcuhũrwo wage gwĩtĩkia. No, na kũrĩ ũndũ ũmwe wa matereba na nĩ- na rĩmwe nĩ njigua nĩ nĩ nĩndera tondũ nĩ njaragia nao na makanga na tũkĩrĩ ona brother, kũrĩ brother yakwa nake akuaga Rũngai, akanjĩra atĩrĩrĩ, mwene ngari augaga nĩ 6,000, ciaga gũkinya mũtikũheo mbeca. Akanjĩra atĩrĩ, ngwaga kũ overlap nĩkĩ wa ngeci na ciana ciakwa cinjetereire mũciĩ, na mũndũ ũcio aranjĩrire 6,000 na ndĩna 3,000 tondũ kwĩna jamu, rĩu no nginya ni overlap. Kwagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ndagakĩgũtare, tondũ kũrĩ andũ meragwo nĩ mekũrĩhwo mũico wa mweri magaikara thĩ, na kũrĩ mũndũ wĩragwo wa mũthenya nĩ ũyũ no ũrĩrĩhwo, na nĩ ũrakĩenda gũkorwo ũkĩ-achieve ta mwene matatũ nĩgetha mbeca ikinyanĩre. Tũngĩ harmonize handũ hau atĩa nĩgetha tũtigĩrĩre ũyũ nĩ ekũiganĩra na mwene matatũ nĩ ekũiganĩra? Wa mbere nyambe ngwĩre biacara ĩno ya matatũ nĩ very funny na nĩ njega mũno tondũ nĩyo tũkĩrutaga. Kwĩ ngari ĩngĩiga ngiri na mwene nĩwe arenda, kwĩ ya 5,000, kwĩna 6,000. Na ndereba wa ngari ya 6,000 ndangĩtwarithia ya ngiri. Kwĩ ndereba wendaga ngari ĩyo ya kĩrathi kĩu kĩa 6,000 nĩgetha, tondũ nĩ aramenya mbeca icio nĩ egũciona. Tondũ ndũrĩ hĩndĩ ndĩrona biacara ĩthiaga ĩgĩspicagwo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrehere mũndũ mũkebe wa ngari ũmwĩtie 6,000. No nginya ũthondekere mũndũ ngari nĩ ya kĩrathi kĩa 6,000. O ũrĩa itangĩthiĩ he mũndũ ũkũhota gwĩkĩra nguo ya 3,000 na kũrĩ ũngĩ ũrenda mũbuto wa 200. Tondũ hau nĩho arĩ. Koguo na ngari nĩguo Tihana. Ona ngari noguo ihana. Na mũndũ ona 6,000 na akaiyũria ngari maguta na akerĩha. Koguo kĩrĩa kĩhoa nĩ atĩrĩrĩ, ndereba rĩrĩa ona 3,000 ndaga complain. Na cia mwene no 6. No rĩrĩa ona 200 nĩ egũ complain. No cia mwene ciĩkũ? Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mamwe magĩkoragwo mahana. Koguo kũrĩ nĩ tuonaga nganya. Nganya icio nĩcio ciĩtagio 6,000. O ũguo kũhana nĩ atĩrĩrĩ, we mwenyewe rĩ, ũthondekete ngari nĩkĩ? Nĩ biacara. Nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ngũhe Na example. thaa ici ũngĩthiĩ haha bara rĩ, ũkore ngari cigĩtwo haha, maitho maku rĩ, mo menyewe rĩ, he kĩndũ mekwenda. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũingĩre ngari oro ũguo, gĩtĩ ti kĩega, kĩna gĩko, ngari ĩyo ti theru, ona we ndũngĩingĩra. Ũkũingĩra ngari ĩrĩa theru, maitho maku maramba kũmie, maramba kũmie. Ngwenda kuongera njuge hau atĩrĩrĩ, ũtheru wa ngari nĩ ũtũmaga mũndũ anarĩhe mbeca iria akũigua akĩenda. Icio igua ciĩtagwo nganya. Ti itherũ nĩ irehaga mbia. Tondũ ngari ĩyo nĩ ndure, ĩna gĩtĩ comfortable ta gĩkĩ tũikarĩire. Ndũhihinyĩtwo nĩ cuma. Ndũgũikara wĩna cati yaku ta ĩno ĩgĩe gĩko. Koguo ngari Ndũkuona ĩyo- ngũngũni. Ndũkuona ngũngũni. Ngari ĩyo no nginya ĩrehe mbia. Nĩ wanyita? Ta ithuĩ kĩama kĩa Namu ĩ, niĩ ta niĩ ndĩ chairman ĩ, o hwainĩ nĩ thiaga harĩa ngari icio ikomaga nyingĩ. O mũthenya. Na vice chairman nĩho akoragwo. Gũthiũrũrũka ngari icio kana nĩ theru. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue, no ũcio ũkwĩraga atĩ iria overlapaga nĩgetha arehe mbia nyingĩ. Reke ngwĩre, matereba ndũgathake namo. Ti mbia nyingĩ, nĩwe wendaga mbia nyingĩ. Ta rĩu fleet management ĩyo watarĩirio nĩyo ĩkoragwo obici ĩ, He ngari ya mũ customer witũ ĩikaraga harĩa njikaraga hakuhĩ na obici. Ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, ngari ĩno wathiĩ skundi cigana ũmũthĩ? Ndathiĩ igĩrĩ mzai, Murang'a ĩmwe na Kangari ĩmwe. Haya, eh, hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ nyonire nĩ acererwo na ndathi system-inĩ. Aya, wahingĩra kainange ĩ. Okay, ndathi system-inĩ ngĩona athiĩte, nĩma athiĩte Murang'a na agathiĩ Mũgoiri, agacoka agoka agathiĩ nginya Keno, akarengera hau na agacoka. Koguo ĩyo nĩ nĩ kĩrĩa Rĩu hau nĩ nĩ amũhũra mbakũri. Nĩ amũhũra, ahũra mwene mbakũri, no nĩ ndakĩmuonirie haha nĩ wathaka. Haha nĩ watũhenia. Haha nĩ watũhenia. Igĩrĩra ciothe tũgayane, no nĩ ciaku nĩ igũkĩingĩha ingĩ. Igũkĩingĩha ingĩha Nĩ ũmũthĩ ũjanja no waku. tige nĩ ũkũgeretie, no nĩ ware nĩ waremwo. Nĩ waremwo. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtigithũkanagia atĩa, tondũ sacco yokire nĩgetha mwene matatũ atige na matatũ amũtigĩre na mũhotaga gũtigithũkania atĩa, tondũ mũndũ nĩ ngwĩciria kũrĩ andũ stubborn matendaga gũtiga ngari ciao. Mũhotaga gũtigithũkania atĩa mwene ngari na kũrũmĩrĩra matereba na makanga make? Wĩkaga atĩrĩrĩ, sacco nĩwe ĩranaga fleet ya ngari. Fleet nĩ kuga atĩa? Mwĩna marima marĩa mũkuagĩra, koguo mwene ngari ndangĩũka a control ngari yake bara, tondũ ekwenda ĩkue thaa iria arenda, harĩa arenda na rĩrĩa arenda. Nĩkĩo gũkoragwo operation ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩmwe common. No mũndũ nĩ akoraga angĩkorwo kwĩ ngari 10 irima-inĩ, ndigwetere ndigweterera. Ndigweterera, niĩ nĩ ngũthi. Niĩ nĩ ngũthiĩ. Niĩ nĩ ngũthi. Koguo korwo ngũthiĩ Thĩka ĩ, ngũthiĩ ngĩkuaga andũ a Thĩka na ngari no ĩkũrehe kĩ? Mbeca. No ĩkũrehe mbeca. Ũgũta wa mũndũ ĩ nĩguo ũngĩtũma ararĩre. Ararĩre ngari. No mũkorwo na marima maingĩ, no gũkorwo na gũtirĩ wĩra kũu marima-inĩ, no bara kwĩna wĩ kwĩna wĩra. Kwĩna wĩra, tondũ angĩkorwo tũgĩkuagĩra Nairobi rĩ, arĩa me Gĩthũrai megũkuo nũ? Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Namu Sacco, na nĩho me haha nĩgetha kũmũhingũkĩra ngoro, na mũno mũno nĩ njũĩ kũrĩ matereba na makanga maratũthikĩrĩria. Ndakiuga nĩ mũgũkorwo mũkĩaria mũtwĩre atĩrĩrĩ, mũhinyĩkagĩrĩra ha, tondũ rĩu nĩ inyuĩ mũgĩtwarithagia ngari cikagwa imwe rĩ, Ngai agĩteithie itikagwe. Nĩ ha mũkoragwo mũhinyĩrĩrĩkĩire? Nĩ ha mũiguaga no mwende gũthondathondekererwo? Tondũ nĩ njũĩ itonga no irathikĩrĩria, aya nĩ mokire kũmũthikĩrĩria, na kwĩna thirikari no ĩrathikĩrĩria. Hũra thimũ namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, ũtwĩre wĩtagwo atĩa, na hihi wĩ makanga kana wĩ ndereba. Okorwo ndũrĩ makanga na okorwo ndũrĩ ndereba, usipige hiyo simu tafadhali, nĩgetha tũmathikĩrĩrie onao matwĩre atĩ, tondũ ithe tio magĩtwarithagia ngari, matwĩre atĩrĩrĩ, maiguaga atĩa na mangĩenda atĩa. Kĩroto kĩanyu ta na Sacco nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gitũ nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ tũrathiĩ kaunti ĩmwe na kambuni, kĩroto gitũ nĩ ĩthiĩ ĩkũrĩte. Na gwĩ kĩndũ kĩmwe andũ matamenyaga, thirikari rĩrĩa yaingĩrĩire wĩra ũyũ wa matatũ nĩ yagĩire na mĩtaratara mĩega. Ũmũthĩ ũyũ ndingĩrurumia ngari ndeciria gũthiĩ Macakũ, ngathi Macakũ, tondũ TLB yakwa ĩrauga Murang'a. Ndathiĩ Macakũ nĩ contravenĩte na nĩ ngũthita na nĩ ngũthitangwo. No ingĩenda gũthiĩ Macakũ, no nginya njethe thĩinĩ wa kambuni yakwa, njethe ngari ĩngĩ 30 compliance, nĩgetha mani extendere route ya gũthiaga Macakũ. Koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta kambuni tũngĩenda gũkũra nĩgetha tũ extenderwo route ya gũthiĩ kũndũ kũngĩ tũhũthĩrĩte mĩkakati ĩrĩa yagĩrĩire ya thirikari, nĩgetha handũ ha kugaga atĩ gwitũ nokuo kwega rĩ, ndwĩ mũndũ ũtathiaga akiugaga no nyina ũrugaga wega. No tũthi kũndũ kũngĩ twamũkĩrwo wegega na tũrute biacara, ona tũgĩe na mbeca ingĩ na tũhote kũnyitana na andũ a kũndũ kũngĩ na tũrute wĩra hau. Kũrĩ andũ nĩ njũĩ nĩ marahũra thimũ. Reke twambe tuoe na Ng'ang'a kuma Rũndua, atwĩre Rũndua makuagwo na kĩ. We Ng'ang'a, kũhana atĩa Rũndua? Gũtirĩ na kaũru rĩu rĩ. Ta horahorie TV yaku, tũtingĩiguana ũkĩthikagĩrĩria. Ngona atĩa gũtũkĩroria. Horahorie TV yaku. Thĩna. Horahorie TV yaku. Ai. Haya, nĩ njũĩ nĩ kũmũhoera ndamũhoera, tondũ nĩ njũĩ kwĩ macambĩki marĩa mainjinia ma mĩtambo nĩ mamũrekereria. Koguo mũndũ akĩhũra thimũ, ũhorie TV yaku, tũtingĩiguana, mĩtambo nĩ ĩgũthũka. We Kariũki? Ĩĩ. We wĩ ndereba kana wĩ makanga? Niĩ ndĩ ndereba. Haya, twĩre, munaendeleaga aje, mũkwenda atĩa? Ĩĩ, niĩ ndutaga wĩra na sacco ĩtagwo ya Forward. Ĩĩ, rutaga wĩra mwena wa Eastland, mwena wa Nairobi. Ngwendaga ũrie athuri acio atĩrĩrĩ, Mareka atĩa kuona ndereba ndanatinda na ngari kuma thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 3:30, thaa 4, thaa 5 cia ũtukũ? Twatara mathaa macio tuonaga ndereba araruta wĩra wa andũ erĩ. Nĩguo. Na ndereba ũcio nĩ ndaigua ta rĩu hau magweta mendaga ndereba arute wĩra thikũ 12. Thikũ icio 12 nĩwona mũndũ ũcio akoragwo arutĩte wĩra ta thikũ 24. Nĩguo. Na mũndũ ũcio arĩhagwo ciringi 1000. We ũrutaga atĩa? We nĩ ũheagwo rũtha? Gwitũ nĩwe wĩbangagĩra. Okay. Ĩĩ. Haya basi, nĩ makũigua Kariũki, reke matũcokerie. Thank you. Asante. Tuoe thimũ ĩngĩ. Aya, mwĩroreri? Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Murang'a. We ũkoragwo wĩ ndereba kana matikanga? Niĩ ngoragwo ndĩ ndereba. Ĩĩ, wa ngari nini. Wa ngari nini? Ĩĩ. Cia ũkui? Ngari nini ici cia gũthiĩ cia abiria, ici cia andũ aya angĩ. Oh, we, mũngĩenda gwĩkĩrwo atĩa ta matereba kana matereba mũkoragwo mũkĩ, ũngĩenda kuga atĩa ta ndereba? Niĩ ta ndereba ũrĩa ingĩenda kuga, ingĩenda tũkorwo tũkĩrorerwo barabara mũno nĩ thirikari. Okay. Tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya iria itũmaga gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno ma barabara. Nĩguo. Tondũ ngari ĩthiĩte na thibindi ya 80, gĩkorwo ndereba ũcio nĩ mũgeni ndekuonete irima. Nĩguo. Agĩthiĩ kũrĩũrĩra akaringa mũndũ wa nduthi. Nĩguo, nĩguo. Ũguo njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia accident thĩinĩ wa barabara, wa barabara itũ. Nĩ kũrorerwo barabara ithondekwo. Nĩ thirikari citũ ciothe cia thirikari nene na matũũra itũrorere barabara. Thengiũ mũno, tindie thayũ. Ĩĩ, thengiũ mũno. Thank you. Aizo. Ĩĩ. Kũhana atĩa Nairobi? Nairobi nĩ kwega mũno. We wĩ ndereba kana wĩ makanga? Niĩ ndĩ ndereba. Mũgeragĩra maũndũ ta marĩkũ na mũngĩenda mũrorerwo ha? Nairobi gũtirĩ na ũru. Haya, nĩ ndĩrakũigua. Maũndũ marĩa tũngĩenda tũrorerwo rĩ. Ndereba ithuĩ nĩ tũrutaga wĩra mũingĩ mũno. Na rĩu ũgakora mwene ngari ĩrĩa rĩngĩ akũnengerete ndũrahota kũnengera mũndũ ũngĩ tondũ nĩ agũkũnegenia. Nĩguo. Rĩu ũgakorwo ũraruta wĩra kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Na rĩu ta rĩu ngari ici tũrutaga nacio ici cia tema rĩ. Ũrakora mũndũ ũcio sacco yoyaga mbeca thaa 7. Ũguo ngari ĩyo ũngĩcoka ũthiĩ ũnyitwo nĩ mũthigari. Kana ngari ĩyo ĩthũke mathaa macio na nĩ ũneanire mbia. Rĩu ũgakoraga ũinũkire ũtarĩ kĩndũ. Oh God. Rĩu ũgacoka ũgakoraga rĩu maũndũ marĩa wonaga rĩngĩ matereba magĩka. Ta rĩu ũgakoraga akorwo nĩ ma private ta macio nĩ marathiĩ nginya materĩte ene. Nĩ gũkorwo atĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtirona mbeca. Nĩguo. Rĩu maũndũ macio nĩ makwenda marorwo wega. Sacco ici tũrarutĩra wĩra rĩ. Reke itũbacĩrĩrie twĩ ta matereba. Nĩguo. Na imenye kũrĩa atumia matwetagĩrĩra mĩciĩ na ciana. Nĩguo. Ũguo matwandĩkĩre matereba mangĩ mauge mũndũ ũyũ nĩwe ũrĩnengagĩra ngari, mũndũ ũyũ nĩwe ndona nĩ mwega nĩ arĩtwarithagia ngari yakwa. Tondũ ta rĩu niĩ ngari ĩrĩa thiaga nayo ingĩneana, rũciũ ndingĩroka wĩra. Nĩ wabutwo? Nĩ ndabutwo. Oi. Rĩu ũkona hena thĩna ithuĩ twĩ ta matereba tũgeragĩra. Thengiũ mũno Aizo. Yes. Athuri aya nĩ mathikĩrĩria. Haya. Ngwenda kwamba gũcokia kĩũria kĩa mũthuri ũcio warĩkia thaa ici. Na nyambe ndĩmũcokerie ngatho ngari ĩyo atwarithagia tondũ nĩ amenyete mwene ũrĩa akwenda. True. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio ngũhe service ya ngari. Mũndũ ũngĩ. Ũthoke ũthiĩ one mũndũ ũngĩ. Na hau nĩho harehaga thĩna. Rĩu ngwĩciria sacco, rĩu sacco nĩ nyingĩ Kenya. Ithuĩ nĩ tũĩ ndereba aitũ ũrĩa marutaga wĩra. Ndereba agĩrĩirwo okĩra thaa 11. Athiĩ na ngari ciakinya thaa 7 ĩ, aige ngari athiĩ ĩrĩa ĩrathiĩ ithaa rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo e Murang'a. Okay. Acoke ume Murang'a oke. Ndereba citũ ihingaga thaa 2. Ndereba ũcio ti mũnogu. Nĩguo. Ĩĩ twarie ũhoro wa ma. No angĩnoga ĩ, nĩ tũrĩ ndereba icio waigua twĩtaga reliever. Ĩĩ, mũndũ Ndiũĩ kana wanyita. angĩona ũndũ barabara-inĩ. Angĩona ũndũ barabara-inĩ. Aigue ndekũhota. Ĩĩ, ta rĩu ĩyo operation ĩ, mena mũndũ ũngĩ na nĩ operation ĩyo nĩ ndereba. Ena badge ya namu as a driver. Na andũ arĩa angĩ me bara. Ndereba agĩũka akĩmũkora akĩrwara, akĩhũrĩra thimũ, ngĩmũria nĩkĩ mũreka hana mũrĩ erĩ hau, ũmwe ndoe ngari athiĩ wĩra. Nĩwona kĩrĩa sacco ikwenda gwĩka nĩ ikoragwo na reliever cia ndereba. Nĩguo. Ĩĩ. Okay, rĩu human part ya matereba na makangari mwĩkaga atĩa? Tondũ njĩrĩga gũikara na mũndũ haha akanjĩra sacco imwe cia kũrĩa Thĩka mahũragwo na magaikio itangi-inĩ wahĩtia na ũgatwarwo borithi na ũkanyitwo ũkahingĩrwo. Inyuĩ mwĩkaga atĩa gũtigĩrĩra, tondũ ici nĩ ciana cia andũ na nĩ andũ mena thakame, mwĩkaga atĩa gũtigĩrĩra ona gũkũ tũtigĩkoragwo nĩ tũkoragwo motivated, mwĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marenda kũroka rũciũ? Wa mbere nĩ wega nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe wa ngeci. Gwitũ kwĩna matereba mena ngari, magũrĩte ngari yao. Ngurubu ya matereba 10 na magasapotwo mũno nĩ kĩama. Na gũtirĩ ũtwarithagia ngari ĩyo mamĩandĩkĩire o ndereba. Nao nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo. Mandĩkĩtwo makagũra ngari. In fact mena 2. Thaa ici tũraria. Mbeca icio matirutaga kũndũ kũngĩ. Marutaga oroba, marutaga oro bara. Kũndũ gũkũ wĩra-inĩ ũyũ no ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Ndũngĩtigĩra mũndũ nduka yaku okorwo nĩ ya soda. Ũkore nĩ endetie irĩti 10 cia soda. No mbeca hatirĩ. Nĩ either soda kana mbeca. Kana mbeca. Hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩtinda mũkĩnegotiate na mũndũ. Wa kerĩ, kũmotivate andũ nĩ kuga atĩa? We gĩtĩo tũheane kĩa wĩra kũringana na mĩkakati ĩrĩa twĩkĩranĩire niĩ nawe. Na haha nĩho kĩama kĩingagĩrĩra. Ndereba no ũmũiyũrĩrie maguta itangi. Koguo ũrenda hwainĩ oke acokie maguta mau. Tondũ ĩyo nĩyo biacara, nĩgetha akũnengere kĩrĩa kĩoneka, tondũ ena mbeca ciake nawe ciaku. No no ũiyũrĩrie mũndũ maguta itangi, akorwo ndanarehe mbeca na hatirĩ maguta. No ũkene? Ndũngĩkena. Ndũngĩkena. Koguo tuge atĩ no ũrimũ ũcio rĩu kana ũtũrĩko ũcio nĩ wathirathirire. Kuma sacco cioka, ũtũrĩko ũcio nĩ wathirathirire. Njũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ mũdisciplinagia, reke njũrie njokere kĩũria kĩu, mũdisciplinagia andũ atĩa tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia? Tũdisciplinaga andũ atĩrĩrĩ, we mbanji ĩyo wĩnayo rĩ, wĩ ndereba rĩ, woete na sacco. Ndũngĩoya mbanji wĩ woike ona wĩ ndereba. Woyaga na sacco. Na ũngĩoya mbanji na sacco rĩ, ithuĩ ũngĩhĩtia wĩtagwo wabici. No ũkerwo mahĩtia maku nĩ maya na maya na maya. Chairman agakũhe marũa. Nĩ twĩtĩkĩrĩtio watho ũcio nĩ NTSA. Ndereba angĩgũthumbũra mũno, chairman ena rũtha rwa kwandĩkĩra NTSA marũa. Akanjĩrwo. Nĩgetha ndereba ũcio akorwo we ndekwenda gũthikĩrĩria mawatho macio rĩ, eherio mĩkakati-inĩ ya gũtwarithia ngari cia thii. All right. Kiugo kĩa mũico, arĩria a Kenya nĩ ũndũ wa Christmas na twarithia ngari na hihi ũkĩmerĩre kĩrĩa tũragĩra kũu kwa Namu, tondũ ona inyuĩ nĩ mũtũthũkũmĩte mũno. Wa mbere nĩ gũcokeria thirikari itũ ngatho na Kenya arĩa tũkuaga gũthiĩ Murang'a, nĩ Kenya ĩ ng'ima tondũ no tũkĩheo private ya gũthiĩ Gĩthumo, gĩthiĩ koguo Kenya ĩ ng'ima ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũ support Namu. Na njĩre andũ a Murang'a tondũ ithaa rĩrĩ tũgũgĩkorwo tondũ tũikĩtie maitho maitũ Murang'a kũinũkia andũ. Irima ritũ rĩa gũthiĩ Kanga rĩrĩ harĩa Ngara, rĩa gũthiĩ Mũgoiri rĩ hau Ngara, rĩa gũthiĩ Murang'a rĩ hau Ngara na harĩa Kainange. Koguo harĩa Kainange andũ a Kanga rĩ, mũke tũmũinũkie mũkĩigua rwĩmbo mũkĩroraga nyĩmbo cia Chonjo kabisa. kĩgoco. Na ciandĩkĩtwo Kameme. Na ngari imwe ciandĩkĩtwo Kameme na Namu. Tondũ ithuĩ tũrĩ a Kameme damu. Kabisa. Kiugo kĩa mũico. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa particularly andũ a Murang'a nĩ ũndũ wa gũtũhe biacara na gũtwĩtĩkĩra. Na no tuge mũndũ ũrenda kũ invest na biacara ya matatũ, ithuĩ tũtihingĩrĩirie mũndũ, no oke gwitũ nĩgetha invest kuo, nĩgetha akorwo nĩ arenda kũrehe ngari yake arehe ngari yake gwitũ, nĩgetha one wĩra wa matatũ ũrĩa ũthiaga. Na nĩ tũkũmũcokeria ngatho oka nĩgetha tũnyitanĩre na tũthiĩ na mbere na maũndũ mothe ma ũkui na ũkinyanĩria. Njokeria andũ a Kĩgumo ngatho. By the way, ũtanamacokeria ngatho twanjĩra atĩrĩ na ihenya, mũndũ akĩenda kũingĩria matatũ kwanyu rĩ, arehaga mbeca cigana kana nĩ etagio kĩ? Kĩu ngwenda director acokie. Hau hekaga atĩrĩrĩ, hau no nginya ũke obici nĩgetha ngũtarĩrie wega, twaranĩrie wega nĩgetha wone kana nĩ ũkũhota. Tondũ twĩ cia mũciĩ ti como. Ngũria ya borithi kĩ ndarehe kwanyu nĩ mũrĩhũ, ndĩrĩhũragĩrwo thimũ? Tondũ borithi ndũĩ no andũ ta ithuĩ, bata nĩ tũri, ti ngũre ndehere ngari ndĩrĩ magũrũ. Ĩhĩ, niĩ ndeka maũndũ mothe. Nĩũĩ nawe ndũgũgĩtĩkĩra ĩtarĩ magũrũ? Rĩu hau Kaĩ nĩho ũgũgĩtĩkĩra ĩ warehaga magũrũ? thĩna. Rĩu nĩ wandehera ngari, mĩtige hau. Ndikũhũrĩrwo thimũ. Aca. Ndĩtagĩrĩrwo Ũrakĩhũrwo mbeca. thimũ nĩkĩ na we tiwe chairman wa Namu? Ah, okay. Ĩ, Sawa, kana sawa. office yo we wĩ customer wa Namu, Ĩ. wĩ mũgũri wa Namu, ndũkana ũranyita. Ĩ. Namu nĩ nduka tũhingũrĩte Ĩ. tũke koguo tũragweteta watũrehera kĩrĩa watũrehera tũmenyerere kĩrĩa ũratwĩtia tũgakũne. Haya, kĩu kĩrei andũ Merry Christmas na mũgeithie atumia anyu me mũciĩ. Wa mbere nĩ ana ngwamba kũgeithia atumia akwa nĩ erĩ. Ah, nice. Nyambe ndĩmageithie Catherine Muthoni na Margaret wa Kabisa. Ndĩ gũkũ gwa Kameme. Ĩ. Njoke ngeithie maitũ wakwa mami Kabisa. mũnjiari Ĩ. e harĩa Samari harĩa Pioneer. Kabisa. Ndĩmwĩre geithĩka maitũ nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjiara. Ĩ. Na niĩ nderetwo nĩ cũcũ Kabisa. na guka. Nĩguo. Ndingĩriganĩrwo nĩ cũcũ witũ Rahabu Njeri wa Macharia, mũtigairĩ Macharia. Nĩguo. Ndĩmwĩre hi Hi fi, cũcũ, cũcũ. ũgeithĩke mũno. Ĩ. Ĩ. Nawe geithia ku. Nyeti yakwa Ĩ. no kũgeithia mũtumia wakwa Ĩ. Agatha Nĩguo. na ciana ciakwa Nĩguo. Wanjirũ na Ngonyoku. Nĩguo. Na njoke ngeithie mũrata wakwa mũno Mheshimiwa Jamrick Kamau, Nĩguo. former MP Kĩgumo, Ah. na guka kaunti Nĩguo. Kĩndu wa Gĩtũra, Ehe. nĩ mũthuri mũrata wakwa. Ehe. Na njoke ngeithie Kamau wa Tuxedo. Nĩguo. Na njoke ngeithie andũ angĩ tũrutaga wĩra nao Nĩguo. kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Mũgoiri, a Karũri na a Gĩciri. Haya. Ndĩmere manyitĩrĩre wĩra na Nĩguo. manyitĩrĩre mwaro mwena ũcio. Nĩguo. Geithia mũthuri nĩ ũhoro ũcio. Ĩ. Ũngĩona mũthuri ũratambũra atumia ake erĩ rĩ, nĩ mũndũ wa Kwaria bata. yakwa na no ngwenda kũgeithia batha-inĩ Ĩ. rũ oĩkaine kanorero Ĩ. harĩa Kahawa West Nĩguo. na batha-inĩ rũ kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩguo. Ĩ. Thengio namu na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka. Ngai wa muoyo mũrathime, Ĩ. mũgĩe na kirithimathi njega, Ĩ. na nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mũragĩkĩra andũ arĩa mũkuaga. Thank you. Nĩ tũgũgĩeterera kirithimathi mũtwĩtĩre ta arĩa maragĩkua ĩtiguo. Ĩ. Thengio mũno tuma na namu na twarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ matereba na ũkui, na mũno mũno tũgacokia ngatho athuri mũgeithagie atumia anyu erĩ mũno. Ah, mũthuri ũyũ ũrĩa etonjo ũtinda ũkĩhitha hau mũtumia. Good morning, tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ndũnyũ na nĩgetha tũhiũke na tũcokererie, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa twĩna Mr. Mkombozi tũgĩcokereria ikereka rĩu rĩngĩ, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ wandandũku wa thoko ya mũcere ũtariĩ atĩa, ũngĩona mũcere waku atĩa, na nĩgetha we wĩ Rũndua, we wĩ na kũrĩa Nanyuki, we wĩ na kũrĩa Oloitoktok, ũkorwo onawe ũkĩandandũkĩrwo na ũkĩendia mũcere mwena ũcio. Good morning, wĩ wa bata, ndũkaneire na ndũkanemene tondũ Ngai nĩ akwendete na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Ngĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua.